Tondo nose. Yes. Akakaa hivi akafikiria acha niimbie Mungu. Wimbo wa Kiswahili. Nimuitisha madoo. Nimwambie hakuna shortcut hapa. Nenda Mbeca ngai. Akimwira atiriri. Niona nĩnyenda kũrĩa wega. Ona nĩnyenda gũtwarithia gakari kega. Yes. Ona kanyũmba no nyende gwĩka atĩa? Gũikara kega. Na he ũndũ akabura ngĩũka gũconvince atĩ rwĩmbo rũrũ rĩ. Arũina nĩguo atongire. He ũndũ angĩgũconvince. Yes, true. No akoinera ko akorete nie ndambĩrĩirie ngĩina gĩthukĩne gĩthundoku na ndainĩte ingĩ mbere no rĩrĩa ndainire rũrũ rĩrĩa ndetwarire he mwathani ngĩmwĩra nyenda gũtwarithia ngari MR 350 kana ici cigĩtagwo V8 ngai ndamwĩnĩra rũrũ agakwĩra atĩrĩ koguo thiĩ direct he mwathani. Yes. Ũmwĩre wanyita. Yes. Tondũ ambĩtie rwĩmbo rũu wega mũno. Akauga atĩ ndenda kuona mũndũ agĩteceka na ndenda kuona mũndũ ethĩna-inĩ. Yes. Koguo we Ngai he mbia nĩgetha ndĩmateithagie. Mathĩna mothe maninagwo nĩ mbeca. Icoka rĩu akĩambĩria kuga o nake indo iria angĩkĩenda. Agĩcoka Gaimba hau akĩra mwathani atĩrĩ no nĩnyenda ũngĩrũthikĩrĩria aima gũteithia rĩ ũrĩa rĩu ũrathĩnĩka. Era Ngai gacoka mwĩraga atĩrĩrĩ na ndithũire kũrĩa tũirio twega o nĩ ũranyona haha. No nyende gũtwarithia gakari kega ona gũikara kanyũmba kega. Sasa mũndũ ũranyita Ngai gĩthua. Atĩ ĩno nĩ my personal testimony. Rũrũ ti rwĩmbo. Atĩ ndarũinĩte ndĩna roho. Wayarũire na gĩthweri. Gĩthweri kĩharo gĩgĩtwaragia gũkũ. Gĩthweri ũngĩta gĩthweri. Kĩna kũrĩa kĩrĩ. Yes. Aca. Ti gĩthweri no nĩageretia mũno. Mũndũ aimĩte Mbeca agoka na akaina rwĩmbo rwa gĩthweri. Rũgĩthikĩrĩrio nĩ kabira ciothe. No rũthikĩrĩrio nĩ kabira ciothe ona ko nyingĩ no ikuga huyo mtu. Hiyo ni Kikuyu. Huyo ni Mkikuyu. Hata fikira ni ya Kikuyu. Unasikia anasema pesa. Huyo ni Mkikuyu na pesa. Yes. Rwĩmbo rwa prosperity gospel rũu. Rũtonyete ho gatagati. Yes. Na rĩu ũngĩgĩcemania nake rĩ. Na nĩnjũ andũ aingĩ matirĩ maigua rwĩmbo rũu. No ũngĩgĩcemania na wakabura rĩ. Rĩngĩ wone matakaya marĩa aratwarithia kana kũrĩa ikaraga rĩ. Na ithuĩ tũgũkiuga kabona niĩ ndĩtware mbere he mwathani. Na ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩrenda arĩ niĩ. Arega kũnengera kamwĩra nĩ wakinyarara no na kĩmenyano. Aĩko nĩ arathimire wakabura na ngari. Rĩke wakabura aragwĩkĩte. Ũramũrathima na ngari nene na mũciĩ mwega. Na niĩ nĩguo ngũhoete mwathani. Ona rwĩmbo rairĩtwo nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge na mũtigaire mũhĩko rwĩtagwo ndũhe mbia. Wanyita. Kũu gatagatĩ-inĩ nĩ njiguaga iga atĩrĩrĩ githĩ ndũrarathimire Njenga ciringi ya kana ngari njerũ we. Tũngĩgera njĩra ĩyo rĩ tũgũra ũngĩgera njĩra ĩyo rĩ nĩ ũkũhe na problem. Tondũ ona Ngai agĩtũmba thĩ ĩno rĩ na hĩndĩ ĩmwe nderire mũthoni ũguo akĩmaka mũno rĩ nĩndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai agĩkũmba na agĩkũiga thĩ ĩno rĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno akũigĩire na no ko gatagatĩ ka maũndũ macio akũigĩire rĩ no ko ndakũigĩire ũgatonga. Aca. That's not your mission in this world. Na ona ũgũtinda gũkĩrwo atĩ indo iria njega atĩ nĩ citũ ti atĩ nĩ ũrarĩa indo njũru no he kũrĩa gwĩtagwo gũtonga no ndũraga. Nĩwanyita. No aigua wakabura araiga atĩa arauga atĩrĩrĩ no ende kũrĩa wega ti kuga ndarĩaga atĩ nĩeriragĩria kũrĩa wega ti kuga ndarĩaga. Aca. Nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩaga na nĩ hũnaga no nĩ njiguaga kwĩ indo ciĩtagwo racanya kwĩ indo ciĩtagwo pizza kwĩ indo ciĩtagwo ngandũ nĩ gũtonyagwo ngakũ no enda gwĩka atĩa kũrĩa gũtonya kũu no ũkorwo we nduambĩirwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu tondũ rĩrĩ Ngai arĩ o Ngai ona ũmũthĩ ũyũ na nĩ mũgai na nĩ Ngai mũtũra muoyo ona ũmũthĩ ũyũ na gĩtonga mena Lazaro me hau marĩ o erĩ marĩ o kuo ti atĩ Ngai ambĩte gũthama
Kana lekũriganĩrwo wariganĩrwo nĩ Lazaro. Na nĩkĩo uiguaga atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ Ngai nĩaragia ũhoro wa kũiganĩra. Tondũ waiganĩra ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo thayũ. Yes. When you become contented, you become beholder of peace. Yes. Uguo nĩguo ugaga. Atĩ waiganĩra we na thayũ nĩ mwaka atĩa? Nĩ mwatwarana. Na let me tell you, ti kuga atĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩwendaga kũrĩa pizza atĩ Ngai ndangĩgũkinyia hau. Aca. In fact ona no age gũkũhe mbeca cia kũrĩa pizza arehe mũkũgũrĩri. That is a tragedy. No, it's not. It's not. Yes. Akĩrota kwĩrirĩria kuma ha gũthiĩ Nairobi na ndũrĩ wathiĩ Nairobi. And then a situation brings itself. Ya gũthiĩ Nairobi. Athiaga hingĩtie maũndũ maitũ na njĩra ciake. To nginya korwo atĩ nĩ njĩra yaku. Nĩweriragĩria kũrĩa pizza. Rĩu kwĩ andũ manerirĩria na nĩmeriragĩria gũthoma makinya university na mathome university. They never did that. Ciana ciao nĩcio maroka na magoka gũkũ na ngari handĩtwo kĩrĩa mahuti makuma kũrĩa gĩcagi-inĩ ithecereirio magoka nginya gũkũ by the way kuona ciana ciao ike-graduate. It was David who wanted to build nyũmba hekalu ya Ngai. Nwanyita, he did not. His son did it. Koguo tikuga atĩ maũndũ marĩa mothe atĩ wendaga kũhingia atĩ no nginya meke atĩa no nginya mahinge to mwaka na kũgĩkinyanĩra atĩ Ngai nĩ ona hena bata wa mahinge to nginya mahinge na njĩra ĩyo we ũrenda. Aca mangĩ by the way marehaga in different ways. Tarĩu kwĩ andũ mombũkĩte magathiĩ nja wa bũrũri. Mũndũ atũragĩra mwathani niĩ no nyende gũthiĩ India ũkarwara karango agagũtwara kũu ũkahona ũgacoka. Wĩra Ngai no nyende gũthiĩ nja wa bũrũri. Njĩra cia Ngai ũtangĩgĩcimenya. No ona ndũrarĩ na mbia no anyita no anyitithanio na karango nĩagũcangithĩria no aingĩra ndege. It does not matter the circumstance. Todo you see where Ngai no enda gũthiĩ India. No enda gũthiĩ nja wa bũrũri. Yes, ka India karĩ thĩinĩ wa bũrũri. Arojigua mwathani ũcio ndakanareke akinyanĩrie merirĩria ma ngoro yakwa na njĩra ta ĩyo. Nĩ Ngai. It is God. Nĩ Ngai. Na let me tell you, ona kaingĩ na kaingĩ anahingĩra nginya mahoya maku matũ. Tondu warĩrĩ, tondu either ũrĩa we ũrenda tiguo arenda na muthia nĩendete ithuothe tũgakinya gwake. No anyita. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩ tarĩu no igua ndakwĩra ũhoro wa Kabura kuma Mbeca agoka Nairobi akaina rwĩmbo rwa Gĩthweri akera Ngai atĩ nĩ nyendaga gũteithia no ndikoragwo na no hoti ndikoragwo na mbia we koguo thondeka mĩhuko yakwa niĩ nĩngũteithia andũ aku. Ndakurekeria horo hau akahũra kona ningĩ agacoka akera Ngai atĩrĩrĩ ona ngĩteithagia rĩ ona ndamũrikaria ũra gũteithia arahũra kona ningĩ agacoka ekĩrĩte rĩu nguo ĩngĩ akera Ngai atĩrĩrĩ areke ngwĩre niĩ wona wanyona haha niĩ nĩ nyendaga kũrĩa wega wanyita tondũ nĩ nyonaga gũgĩka atĩa gũkĩrĩo wega nĩ nyendaga ona gũikara wega tondũ nyonaga gũgĩka atĩa gũgĩikarwo nĩ nyendaga ona kwĩhumba wega. And all those things, let me tell you. Na tikuga atĩ tondu ndũrĩ kĩndũ atĩ ndũkona muoyo. It does not mean that. Tikuga atĩ tondu kata atĩ ũciarĩirwo thĩna-inĩ no kũrĩire thĩna-inĩ atĩ ona ũngĩgatuĩka atĩ nĩwaima thĩinĩ wa thĩ ĩno atĩ ũgathiĩ gwa Saitani. Gũtirĩ handũ atĩ Saitani associatagwo na andũ arĩa thĩni. Aca. In fact ona twĩragwo atĩ gũtonga na gũthĩna nĩ wendi wa Ngai. Andũ marutanagĩria reke ngũteithie ngwĩre. Kwa andũ mahenirio makĩrwo atĩ nĩ kũrĩmia mũno. No anyita. Kwa andũ mehũrithanagia. Kwa andũ meyumaga. Kũrĩa gwĩtagwo kwĩyuma. Nginya thaa ici. Kũrĩa gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kwĩyuma. Nĩgetha ataranĩrio na kiugo kĩu gũtonga. No opportunities na mĩnyaka ĩyo na indo icio ciothe cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa destiny na purpose ya mwene nyaga. Koguo rĩ no kwa Kabura no korwo hihi nĩ akĩgĩire indo. Na to nginya korwo nĩ rwĩmbo rũrũ koguo ndakarũgame hau rĩngĩ agũikaria thĩ to nginya korwo nĩ ruo akwĩra nĩ arenda gũkwenderia rwĩmbo rũrũ rũkorwo rwĩ rwaku biũ nĩ ũrĩinaga no maũndũ maku maikare o ta matahanaine na make ithe tiguo maikare o ta matahanaine na make because you don't know nĩ Ngai ũndiraga na individuals
he deals with individuals. Tondu menyakari kaigena kaigira gwekoragwo iganaine kai hatari mwana ke by the thino akirika no muthuri uyu wathiri akira ithe nengero tonga wakwa nditiguo akinengerwo ekiri ati anaguo athiri akoitanga kawe otonete rumahana take ona thaisi ona no maraitanga na makaga ithe mangicoka kuri we tondu uciari na bahati tondu menyaka ndiganaine uciari na bahati ati acoka gwa ithe ni amukirirwo. It is happening even in this life. Kwaguo maundu mangi no maundu tu maguthio na mbere na gukiririria ana kwenda Ngai muno oro undu ucio wa gwikorwo ati ni uraiganira ni uraiganira utira makania by the way Kata andu maragitonga by the mera miaka 70 na Ngai agakorwo ari o Ngai kana ni urwangirwo kona mundu ucio agicokio majira ng'ong'o ma miaka eri wa titono watonga soka 36 gutire gero ta keu aya odora mwana wiko kwaga Ngai waku ni getho kamwiraga mwana nengera kire urenda kunengera o riu wakena ngero koro-ini ngikua ni ciake mugai nitio watwira ukithoma thaburi wa 27 no ndaigaga hatire bata wa gukira agaga andu betoro agira andu betoro koma ya uthire kiunjo kimuthenya ugerio koma ari tondu ni mugayaga andu betoro koma mandi koma thomaragirio mangi nigetho mamenyera kiraini imwe ukaumira nayo ugathoma raini no gacoka gathio ibuku ringi ugathoma raini ingi arathima mwira wa moko maku mundu rauma gukwegiria atiriri aigire ni kohoro kanini haha na kange kanini haria riu enyitaga kanini tu tekwenda kumenya kale kange haria dio kome dio thome on 27 dio coke ukome weno Ngai woigire ithe tu mwathani dio kome aro kia kwere ti weraga mundu arathire ni gukoma arathibie tiwe we akwirite na guku mbere ona ndukaheo irio arega kuruta wira na agacoka gakwira atiriri ni nathimaga wira wake wa moko maku na kirathimo kia Ngai by the way gitihanaine maguthuthanikia ona gitiganaine it is not atari wate tuge ati no wateithia mundu haria naini ndateithia haria ati weciria irathimo icio tukurathimwo ndu umwe we no uteithie mundu haria acoke akorwo mundu ucio arari mundu mutongu arabataraga owe umuteithia agutigire utonga waku no anyita nie ndeithio ngi haria ndamuteithia kue simple Ngai atigare ari Ngai Mashokio masi Syria. Yes, amura gutigana gwito nawe. It was on my own volition. Yes, where do I kwa? And I'm telling you, ona kugera kana kure ndukanyona ringi shimi again na ngere akimurumite tikuruma na ni amwarukite na ndeto kai kumwira ati ona ngicoka ngerecio oho kinando ndangiona thi na mukui kuri kumuruma ukuruma undu ndi kwira mundu the truth ati ni ukorire indi meseka uraturago ni amuthoni guku ati ndore na undu munene ongikwo riu ati utuike ati ndore na makirago makigwa tari mahiga maigiriirwo kana ati tari gucoka maracokia miaka na thutha kana ta mena majira ng'ong'o riu ndimeraga kamarikania ona ithu kuri uguo maraigwo hari hingo twaiguaga uguo na ithu twakaga maundu maingi mega kumakira igwo gutiakire na social media there wasn't very active so oko ni gukena wakenaga physically niwe we urakena tikwirora na social media riu andu aitwa digital na rikwera mwangia marore muno ninyonire mbica ikiritwo ni uria ni bote ya Stacy akera cungagira acungira ite-ini muthoni nake muthenya arokira araturuka yamuria thina niki nie ni njokete kurwo ni toro muno utuko ukarigwa atiriri you are single miaka 20 na wambia kurwo ni toro na ni roka guku no karuta wira na ndungicoka kanini tigocoka kanini njigwa kuiruka ngakome igora eri gwira tuiruke tuthi athe tugakome mtu akarare
Ororo ni toro niki ni ataru gutonete ni utacemanĩtie nake utire ndo mugeni ati ungiuga ri urenda gwika tha ici. I'm telling you no ruana ndo maragio ni thi uri hana na yumba na mundu na mori mathiite mathukite ndironire mundu ungi guku social media, you know, social media ni openite platform wiki by this gege andu muno. I saw another and I will call her a woman or braga she's single na mundu single ni mundu ina ciana. Ndo kore single mother na kore mundu single mother. Ni single mother na ni mundu single. Ni mother gwagite. Ni single mother wa ciana ithatu. Wanyita. Yes. Na akari akauga wega atiriri no ciana icio ciake ri gutire waithe nongi mari atatu oro uguo. Na agacoka stirwa kongerera akauga atiriri maithe mao ri we ni amonaga. Yes. No anyita kogo maithe mao ma ciana ici ithatu mari oho meho na they interact. Yes. No anyita onoko ringi mati interactaga na ciana all the time, but they interact with the woman. Nake. Eda no saguraga. No ritarere ndirariria. No ndirariria. Na no turathie nake out. Yes. Kiundu kia muthemba ta ucio. Riria ndina gathina ri, who am I going to call? Yes. Nona. Na agacoka rungi akongerera akauga ati au ni warandirigire ndigande akiria. Arauga atiriri. Maithe ma ciana ici ri. Oh, they now ni married men. Utegwa nigeriu. Ero kuona. Oh, they ni married men. Yes. Oh, they Athieta uru. Rakira ndiriga atiriri. Riuri huje ciambia kuhuja githemba kiuri. Ero ne yakurehe thina. Ne yakurehe thina. No riu thina uria ona hakirehaga thina ri. Hihi ungeikara nake dipa kana angiratarĩirie dipa gitumi gia gukorwo we ati ena ciana ithatu cia maithe different na othe ni mahikanitie ri no maheni maria marume we ni auge tu ngoro yake korogwo iri huthu mundu tu ina ngoro ya kwenda tu ngoro huthu ya kwenda we ugenagia ri mwono gicirira andu ori atu amwariria tu akona tari mundu mwega atiriri tareke ngurie ngurie kiuria kihuthu yani we nduro akiro keuria kana mutumia tocio ni mutumia wa kwariria kageihu ndiro giabe uri ugu nani mari harume mahuthagira ri atiriri mundu raiga ati ena ciana ithatu cia maithe tofauti na maithe macio ni mahikanitie riu urenda gukiro unjiri atiriri aragirio tu aririo akageihu ti kwaririo okaga agikwira wa mbere uria agire ka mbere noguo gakeri gacokire gagiuka na ati matiganite na mwaka ati mwaka kana na kaindi tari uramuonete na nini ndiramuonete Njira monete akiaria guku no maheni mari atu arume mahuthagira amukora na kana ka mbere eta ore arume mahuthagira maheni haya I don't want this to be used against no you talk no we geta etoruri ndona noya dereti no na ndita mundu oi okole ndimui ora mehiukira ri ndita mundu ramenya na nie ndike moi ndiramuonire guku tunyamu-ini tuka guku gatagati-ini akiongea very very cool. Yes. Na kaiga kiaria githungu kiega muno gizeru na kauga uria we she's a single mother wa ciana ithatu na riu ciana ici ithatu ni cia maithe matiganite na maithe matiganite gutiri ithe utari na mucii ungi gwake koguo they are married men all they married men all of them. Yes. So ugwenda kuga ati kumutetera gwenda kumutetera njugi atiriri maybe just maybe mwana wa mbere ri acemanie na mundu tahikanitie neguo na magiuka magikioyana moyana ri atiriri maitha macio gwatuika ni mahikanitie no wa mbere ndauga wa mbere hihi no korwo matahikanitie nengira ugiri oguo tiga kwa maundu maria taugite nengira ugiri oguo
Nituthi atiriri mwana wa mbere agire na muthuri wari na family haya agigiuka agiciria weri ni ona mundu wa gukienda na wa kumunyitirira wendo-ini niguo na magigiikara along the way ri agiuka akiona wenda kuhota gwika atia uhoro uyu wa gukoragwo ati we aronwo riria mundu uri arenda yes akigwa we no ambe eikari oro uguo niguo ari oguku migendere-ini ri ni acemania na wakeri yes nake amwira nie ndikoragwo hana andu ari angi no ni ndi mutumia nie ni ndi mutumia no mutumia wakwa ni tugianite muno nake na ni ngoretwo ngetha handu ngikatia niguo ingenda ungingio no huruko na tondu kwiragwo wakienda ng'ombe wende kamukwa ri nie oguo ri we na kana gaku ri nigukwenda nie ni ngukwenda na uria twi nake kuria nie ri nie kai gutiri tutiguanaga nake niguo na ni ngwenda ugikiatia undu tungihota guikarania nawe magitwarithanagia matwarananga ri akira uyu akimwira riu ri riu ndugu ino itu igakiuma naki niguo riu ri kotangikinjiarira kanai niguo nigetha nani gaka kangi winako nigetha turiranirie hamwe ona ni ngirera gaka gaku ri ndikae kuigua ndirarera mwana wa mundu ungi mutumia akiro na muthuri uto ni andeithitie na ni anandwarithia wega ri agia kana uyu muthuri akira acoka ona atiriri guko riu twana ni twatuika tuigana ni twiri na hihi kuria gwake akiri okuo ona responsibilities cio ciaingiha hihi magiuka matigana ri mutumia ucio tiguo muico wake ati gutuika ati ena twana twiri twa maithe different ati ni akinya muico no ngikarora atumia icio maita maingi ukoraga kana gakeri na gagatatu ni tukoragwo tutiganite ihinda iraya muno tondu ni akoragwo ambite kuga we uhoro wa wendo ni akinyie muico niguo tondu mother of two kaingi maugaga ni uhoro ni arume no uhoro wa wendo nie ni ndaiganire ndaugire nyambe njethere ciana ciakwa nie ni nithe na niwe na ni nyina niguo no arume no marioka undu mahuthagira githweri guku gatagati-ini makamo convince okona acemania na mundu ungi niguo agatatu riu wa gatatu uyu ona ni akumwira ona ni maguthamira na maikara nyumba imwe na maikarania ni tondu uyu ri maita maingi acio ciana cia ona ukoraga ciana ciake ri ni nene uyu ri uroka kumuhe kana ga gatatu niguo magiikara nake agukona kaundu karia ukinjiarire kanai unjiarire maitu tondu nie gwakwa ndina ihe theriri kana gwakwa ndina tuiritu tutheriri unjiarire maitu tu ni wanjiarira maitu ni undu ucio ndigutumite ngoro nikiwona gwakwa ndina twana tutano kana ndina twana twiri kana ndina tuire tutatu kana ndina tumwana tutatu ni tondu ndirenda ngoragwo rongetha kairitu ngwenda tugerie na riko no tugie kairitu udue tugatue maitu na ndikiremetwo ni gukirera agia ri onake agakura riu ri mahitia make ni mariko hau muthoni waigite anti turufena okagari okagaira ne boka gero uyu athiriri we siri basi yaku ndire ya tene riko ici ndurabe ora kurathie siri basi yaku ri we ndire riri ndire we wa dona le CP akinya go class 7 le CP class 7 ado maumbira ko tele ko let me tell you thaisi twina njuhiga kari muno and ladies and girls are not moving with every Tom, Dick and Harry. That is one thing that you are supposed to understand. Especially ni hari class eho ya hiki makoragwo meho who are just not seeing omothi they are seeing another 15 or 20 years no anyita kuma haha na kwa they are laying down their strategies let me tell you they are laying down their strategies na marakira rege makaiga matikwenda gitango gya kindu gitagwo kuhika no anyita ti tondu ati ona muno ati ni mahikite makauma ihiko-ini is all about the noise na maundu maria maraigua na guku nja na tuko
Nwanyita. Then muhikozi akaiga for me that's the next. Horo wake hiko ndatigana naguo. Exactly. Nwanyita. Na todo ne good looking ire. Ne good kei. Good looking. Na ne career woman. Na ne career woman ne sawa ri. Uraigwa ri arauga. Arauga atiriri ciana ciakwa ni cia maithe matatu. Na ni nie njagura. It is me who make the choices. Ya riria ngumona. Ya riria ngumona ni kuga ati hatire mundu urite kata. Gatagati ka andu acio. Hatire urite. Gutire no mwe wanerwa atiri no agia mwana nanie. Akauga mwana ti wakwa. Nwanyita. Na no araiga atiriri nie ninde mabangaga. No nguthie nake out. Nwanyita. Na niri. The three of them. Na ikituika ni ndagia na problem uri. It is me now to choose. Gatagati kao who is going to assist or help. Yes. Nwanyita. Twena kirathi ke hore gyo ketherikyo ndakwira syllabus yaku yenyuma kiasi. Ando marahura nginya gofu muthuri. Nwanyita. Yes. Umukora na karido oguo. Na gakofia. Nwanyita. Yes. Na gakofia. Di we urenda kwaria muno horo andu a bypass. No bado ni mabatete muno na guku ugu iguru. Andu a bypass ni magiazia na makora. Kuni umundu ni akugia mwana na ingira marima. Na guku ugu rugongo kuria woiguaga andu mathiaga oko ni mikawa da kwirire kuria yurenge kwira ko ni mikawa ndihuragwo mareve na guku na ugikwira maundu maingiri na haha rugongo rwi haha ri. Yes. Andu marimaga thaa mugwanja kiuga ni nginyo kana thaa thita na nuthu. Kirafu kiu ndungiona mundu kana mukawa ucio ndungiona mundu. Na nginya thitima ni ciambiria gwika atia kuhorio andu mokaga deals, andu mokaga tumaundu twiho. Those are the women that we are talking about. Yes. And mbeho riu they are there. Ndungihitha riu they are there. Na aramba gugucagura akarora hoti waku nginya miaka 15 engiroka. Akamenya wina ki. Exactly. What are you able to offer? And I'm telling you reke nguteithie ngwire. Ndwiri we hoti wa kurera mwana ungi gwaku ri. Ewe moko-ini ma nyina wa ngari. Na muno ri. Yes. To moko-ini ma nyina wa ngari. Reke njuge hoti wa kugia mwana ungi. We kana nie ndita Saimo. We moko-ini ma atumia aitu. Yes. Tondu niramenya atiriri angikunyita ogite mwana ungi na gukunja. Possibility ni agukuraga. Ne ukunithia kuguru. Ni akura. Idetiguo. Yes. Nipakasa ndongecienda. Ona ndungeciota. Ndungeciota. Yes. Nwanyita. Ona ndungikatia. Ndungeciota. Ni tondu wa riri ona hotiguo mwenyewe nduri. Hauna. Yes. Hoti mwenyewe nduri. No ugire no agia kana na guku na muini. Amwire reke ngwire icio ngimi. Agira no ari gutemaga. Ewa iraga gitemaga ndu guku. Turarwara. No amwire ngimi na ndagiaria. Ndagiaria no ari gutemaga ukabea. Hau guku. Icio ni arainira ro. Kiu kifungo ni giakwa. Ora kora thie ndiraigua ndiro muhutia. No to ndangigweta tondu nake no arakinjitikira kido ndangiaria nda icio. Ugora. Riu na goko guo ri. Goko ya ni kuria thuri mataukaga. Ona ni omwiraga. Kamera darling, there's something I need from you. Akoria, what do you need, my dear? I just need your time. I could have given you all the time. What other time do you need? No. I just wanted you to come out in the house. Probably there's something that we need to talk. There's something Naikaraga thandi bro. Tiriri. No kone ngukiaragiriria na maikara. Kekoyo. Nagithe ndagwita. Ithe ndagwita. Gwake. Era kanya mukana gathima gaifu. Ari kia kuria wahuna wega. Magando. Akaingira na hau oguo. Ao kanako. Surprise. Nayo karora. Palakara inigiri. Oh, karogamo. Oh, congratulations. Oh my God.
Oh my God. Oh, bless her, you're blessing me. Eh? In my old age. Jesus, come here, darling. Come here. 57. Akago. Diogario gwana goko keria. Bypass. Como tu idania ne vosi meni. Moi brotisio moi gara ko vosi meni. Omonyitete gukigeria kumuguithia kuma thandi bro. Moro eta mukauranga nginya mirango. Akoreta the pregnant of you. Akwirite atera surprise. Ari akurutira kanyamu takau. Anyita. Ai. Ona matitikagiria moingire nyumba icio. Augaga ni even my baby daddy ndaringiria nyumba kuguru gwake nyumba ria njikaraga. Tusemania mikawa-inĩ na irabu-inĩ. Kũu era maũndũ mahadũra gwata mauti. Ndaigua we ũrarĩrĩria andũ angĩ. Wecĩrĩ pasi yaku mwĩ hamwe na wa mũratha. Randi turuvera. Maũndũ mategerete gũtegera. Ĩtagwo GSCC kana ĩtagwo ndũĩ. Ĩrĩa thoma ya gĩthũngũ na gũkũ gũthomagwo ithoma cia German. Kũu nĩ kwa andũ marĩ. We ũrĩ o KCCPE na gũkũ ũthiĩ twai. Nginya kanyamu kau kũigua atĩ kararehwo kohetwo wega kanyamu kau ta kĩheo kĩnene mũno. Gakaigĩrĩra hau. Kĩohetwo gĩkĩheo gĩkohonaga taurũ ka white. Na wĩna mĩaka 60. Yes. Ũkaigua mũthuri ũcio ma. Yes. Ũkaigua oya thimũ hau. Kũhũra. Hello. Mama Mungai. Yes. Sasa, how are you? Very well. He kaundu kanyita ndona ndikuhota guka. Reke turokanire please. Okay. Okay, daddy. It's okay, daddy. Na mwena ucio ungi. Etagwo daddy wake. Eni. Akaruta sati agatigwo na vest. Uruta kanyamu kau na guku uguo kugaga ati andu merana yagikohendia. Uruta kanyamu kau getagwo ki. Kapiti. Ukarutira na guku. Yes. Oigue bare yake korwo iku. Ona tiri akwa. Yo kama ndia ndaganie. Kamurona nige kurite. Ukwenda wa surprise kahuna. Wewe mwana, wenyitithagia mahua uguo. Ithirwe na mwana ungi. Ni mwana ni ndakorete mwana ungi. Ai, ningĩririkana by the way niĩ nĩmenyaga tonie. Ni otothime ithuothe ona cia ngĩomonie. Toni nĩkĩ kĩratũma no ndiũronia. Katans. Asante, thank you. Yes, ukiwekwa huru basi abidi umtumikie Mwokozi wako siku zote. Umtumikie mwenye ashakuweka huru yule pale. Yes, naye ni Mwenyezi Mungu. Yes, unamtumikia every other time. Yes, you are in service to God every other time. Yes, ona hĩndĩ ya kũhĩngĩcanĩte. Ano ireke ngwĩre tiga ona nĩ andũ monaga maũndũ ta mai maritũ. Maũndũ makoragwo me mahũthũ. Taru if you just do your roles. Yes. Not expecting very much. Tari gwaku nĩ wĩna ciana. Na nĩ ciana icio nĩ ciagwo nĩ kũrĩa. Ciana icio nĩ ciagwo nĩ kwĩhumba. Ciana icio nĩ ciagwo gũthiĩ thukuru. Nĩ ciagwo gũkorwo na roof. Yes. Detiguo. Maũndũ ma mothe nĩ ũramamenya. Kwa nini usukumwe? Yes. Uririkanio. Kwa nini? No, it is human nature. Kwa nini? Those are your responsibilities as a man. Yes. Unless mukoro he undu ngemoiguithane. Moiguithanĩirie. They are your responsibilities. Now aguo gutigirira ati nweka atia? Ni wahingia. Let me tell you, kwe maundu mangikinya handu ona nwaguo wiyendie. Iyo no kono hanini. Utigirire endie kara. Acha. Ciana irie. Because
we no wa marehire thino na wira wa gwika atia wa kumarera warikia gwika ugo gacoka karora iguru karanga inona auti undu nginyuma naguo wa gwika au umeona nimefanya ambayo nilikuwa na stahili ndiatenda nimefanya nini nimeatenda no ni udai isiwe orenda twatwara ciana thukuru marugame uma kuhurira it is your responsibility they are not supposed to wait for you to clap for you yes no medire moga makwire atiriri we thank you we thank you very much yes lakini wapenda na nikiongea gutwara ciana thibitari kana kumatwara thukuru sivyo ndio make sure thirikari niko ingirira hau kwa nini naingiria kwa nini naingiria ni sababu ni your responsibility yes na kono wabete okoria thirikari teneri yo tanagia mutumio muria oyete thirikari umiuria na murona atia thirikari ngiakuria tigana ho akondo ndo yariirie tigana ho wajita no ruthino ria ukaga heka pride kagiaga arume na especially this young generation ya kuonaga ati ugwika maundu macio ri it is like it is out of the way noona tamaguo kuhurirwo hi tamaguo gukungwirwo na nikoiwa mundu akirakaiga unajua mimi hata hii mathi mimi naweza sema sitalipa nyumba oya kule haweke atia kule haweke atia na nikiona gamba ile we taru gituika ati no atiga na nyina ngari hau ari ethaga intervention ya thirikari and the government has to catch you todo it is your responsibility makinye beka 18 ri ona ndagitinda niraginya nawe asa 18 years is okay so neju ihure the government stops now go tidegi kugia nona ni todo ni uigiririki waku gwo wathi wagurira mwana maithikirire tia witekera ati muthenya acio urugirwo stew no moguria maithikiri no ria githeri yo beo kana urenda kuria ka drive rai gwaku ati ka undurenda heka undurenda extraordinary ati ni ugaririe muno ni urenda kuya nyina ngari mugakometene ndagora maithikiri no uria maithikiri no asa ahita ono mezi olekera ciana ciaku no mara guko ukimekera sasa kuna watu ambao mimi unisanga they just amaze me tondu riu ri ura expect ati tariu ati wona wainuka ri ure njigua guku ithomithanagio ri ati urutwo iratu uhagwo rajita icio ni thenema cinema ri coka igwo mai ati utwarirwo bafu ati because you are hot na muira kanjikite nyambe nyuaga cai muira mai akirikite utwara mai nyuaga cai ni aratwara mai bafu na taulo atiriri wakinya miaka itu ri kungiona koguo ugaga no thengio kwaga no thengio still sisi tunataka kumtumikia Mungu siku zetu zote otigeti rake bisa na jira hapo ragu ati tona kora ati toro ati na dikinyete turabisa nirake ati ukigira mutumia ndabataire gukorwo ukigira ikorwo uma wira abataire gukorwo hau ugo gwetereire hau sitting waki ithu ana cira tutakiendete kumona muno ndekurekera mirengeti ndi akiriguo wega mucemanirie kuu ategukiaria muno nginya cuguri cia muthenya ucio nyingi itigotinda athirire ngigagana ati nduraga irio cia hotpot ngimeraga ati anga ndiramwikeirie ona mutingiuga ni thengio mutikoragwo ngatho no I just play my role kasoka ngera mwathani mimi nafanya ambayo uliniagiza nifanye that's exactly what I'm doing so nitenda vema nenda zako magigwa nimekuja terera hau ri nigetha akohagi ukiingira murango I'm grateful and nitasema asante mingi sana ngumwira ni thank you muno no ndingimwikira ati ukorwo ati watho kana ngimoragia mati appreciate ati thata ici ndiraumira utuko na ndirakora metoro ndirenda gukora mongirite njiki atia nao yaka ikarita nao au ndikindira gwika nao
ile ti makome yes mahota guka ukwambia gwika tukudengeria thakame kama undu maria maranjira go and sleep. So your duties and responsibilities are your responsibility. Yes, you do them. Tia kwenda ati ngatho, tia kwenda thengio, kuhurira ruhi ni undu wa gwika ni undu wa gwikora bataire ni gwika. Oko no oroire mutumia ucio ni ndo amuhikirie ri maundu maria gukorwo agikirwo eta mutumia ri maria tugaga ati irredeemable minimum. Yes, ithe ti mojigu amagito irredeemable minimum, bare minimum nicio icio we tenda hiyo. Yes, tenda hiyo na maundu maingi ni maringanaga. Just look at it this way. Tare uri no akorwo ni arenda gukindwo itiguo njuire kata ni kuri andu makendagwo ikenda rimwe tu njuire ya 20,000 ina wanyita na still no akorwo ni arenda gukindwo wanyita ahoro turainita tunginyona muthoni na tuo tutu thigo cia ni tukorwo turite matano no kakwo maguta hau gatagati karaini. And she's okay. She's okay. Nona? Yes. Iyo ndio twitaga irredeemable minimum. We akwira atiri nekera pesa ciaki cia njuire wamuri ati we handu ngona gukindwa na matano wanyita anegene we urute matano weke atia umunengere no kuringwo turaini twega. Yes, na okay smart na okay smart kwe nguo cietagwo cia taki ciumaga 9,000 na 10,015 kwambata no anyita. Yes, na kwe nguo ihana o icio cia taki ciumaga 1,500 ona manana na mwiri wake niguo kumuruta tigwa taki ni mwiri wake niguo kumuruta eti ya 9,000 kaulengera manana oko ya yes irredeemable minimum. You are playing your part kuringana no hoti koguo tiende kuga ati gutiri no ohoti waku no wenda kumugurira ri ya kenda no nduri no hoti koguo kirio ngihota neno ya 1,800 na ni wa muhumba na ni part ya maundu maria wiritwo wike is part of your responsibility to make sure that you clothe your wife and your children. Yes na ni oyo hoti waku onake exactly onake gwitire ya 9,000 na me nduona. Yes no mwire atiriri na ndeguo gwikaraga kimenyaga nyumba icio ko nguo icio cia 20,000 ri na guku muragura ya 1,500 ri ona ku gutihuranagirwo hi no anyita. Athuri acio meragwo ni wira wao yes and they don't expect much. Yes, you see so you play your cards well and you avoid tondu ungikorwo utaina kiria ungikorwo wina thayo ngoro ni hotaga gwathikira Ngai na kumutungatira wina thayo ucio ri unakwanga no ta imagine tariu ati mutuike ni mukanirie na nyina ngari rucini ni undu wa nguo thaa 7 ningi akuhurira akuria wonire atia mukanirira ukamwira leke no ndirarora kana hari handu nguteithika handu ngwetereire tuindo nduri na thayo na ni murariti ukamuria na riu reke nguria atiriri maidia nguo no iyo akore ni ndirenda ni tondu twina event twina Saturday na atumia na ni ndironaga tu oyo tu ya guthie ni ngagithie hana ta mutumia utane muhiku ukamwira gukiri na nguo ya 1,500 na ndronire nayo no nguo njega oko ni mundu mwikirathi kimwe ri akwira nengera icio 15 ni ona no njega no aikorwo we wahikirie ni undu wa no ukamwira mwanamke ni nguo ede nigito ugati nguo le mwere wake mwanamke ni nguo ugatikire mwere wake jita wega mwanamke ni nguo iwe kira ya muruto uri agirire ri niho eragirwo sawa no wikire nguo ya 15 na 20 no anyita no ndo makari agwatiriri iyo uragurire ku ndu urakwirire ugure yo iyo ndo cieho ona thogoro ucio ndungioneka handu exactly taru ndie ngihikia nyina wa bururi akireka kwe agurite ga ciringi 10 toto andu moka gwika ati na gatagate ka nguo iria ciothe kiraga ri kau kareke ngwire kanyumanagia reke ngwira ona ndathiraga muria karia ga 10 keha ruteo ekara ga 10 rajita tondu riu kau ri karamutoa
uria mwiri wake wagirie gwika atia kuma kaira makaskedi na mafaros na makiria ma contours na masadi dunes na maapex na mountain tops wajita wazo wadio kapugore yangu yake na huko isi kwa tino ni atake ageno agirithano cia Thailand amitura ndira rugongo nake ana ukona iyo mutumi no nginya ngora tuma makunia mutumi no nginya ngora tuma makunia rero amako bari gitoka buri gutuma makunia Dena muruta ona nini na nikora igwena ena goro ona kireka gazipo kona ni kamuruta wega. You see, the most unfortunate thing that really mwiri wa mutumia ri niguo heaga nguo shape tiguo ya mutumia is the woman's body. Yes. No anyita na gwe toku atumia mekiraga by the way ona na tumatairi twa guku ukona tumatairi tu ni twaikara wega by the way tuingirite tukiumaga tumatairi tukora na ingi mekiraga ukari kuria mutumiro nginya korwo ndawira wasaiso atuma makuni yake agitwaro kwa nguo nguo katia ya muruta ina mtoa sinaona gogo ari is no igeririki waku ari nyina ngari utigirire ati she's close mena ciana ciake to ni murigo we iteirie atari kuringiririo tondu na mutumia ogithie gwetha ri ona ndo atwerire wega koragwo githaka we wika wanyita uiheta-ine we wika na tungiakwirire ati tiga kuhikania tha icio ri ungiatumenire muno riu ri murigo ushajiweka mzigo kwa mgongo beba utekuigirira ari angi beba tigirira ati ciana ciaku ni iraria na ikahuna ciana ciaku ni irehumba na igathoma tigirira maundu macio ni ureka no ndugeterere ati tukuhurire ruhi aca ati tondu ciana ciaku ni urathomithia ni urariha bills gwa kuthitima ni urariha mai ni urariha nyumba na ni mararia na makanywa na magakoma exactly tondu ucio niguo wira waku ni wira waku na ndugeterere uhurirwo ruhi no ngira kumenya ati to nginya uhurirwo ruhi ri no uria uhuru akwere no ko mamu ao ngina ndari ndaumire ahurire mutigaire Kenyatta ruhi ne gwika ati ne guka na nguo because it was his duty thiurie baba wanyu ndari ahurirwo ruhi it is his duty riu we uri gitindo giticana kou ati anga mutinjokagiria ngatho mutiona ata kurundu njikaga nyumba eno ndatuikire ngukoma inyu no ndatuikire ng'ombe inyu ni ngukoma no kunyonga okwa biu wale school fees urenda warirwo yataga makindu irikara red carpet warirwo makindu kingira nyumba red carpet ndio hile school fees oko heke nduge atigara thio nywe cuba igiri ithatu wicokeria ngatho no tueterere gucokerio warirwo hiku in fact ona kugitigara balance ona nikugiaga inegene ona no urio niki utahana arume ari angi ndungihota kurikia ni mbia ire kuicio arimo ni kuriha so you expect makofi unajua kuna watu ambao wamekuwa na entitlement fulani ati ni kama umeoa bibi sasa bibi anastahili kuwa kwa cheering crowd ati oko ni pesa njuiri arenda guthondekwo njuiri ndio anurona turi kwa cheering crowd nitoi sasa ko twikirite turinda tukinyite aho na twina tunyamu na guku moko-ini meohaga tunyamu guku mara-ini uguo tunyamu wenda mutumia aku ari ha school fees riu aho kage ko uguo kina magirira hau uguo wenda fanya kazi yako wewe